cokia ciana thutha wa cukuru iria ciana cio ikoretwo igithomera gutherario ni mai na nginya mafuku na indo ingi cia mathomo guthukangio. Riu aciari na arutwo ni megucokwo ni uhoreru thutha wa thirikari kuga ni kumatagikira. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi, serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Aria mathamitio micini yao nao mambite hema kambini cia ihinda iria ithondeketwo ni thirikari kuria makoretwo makiamukira uteithio wa dawa na mirigiti, no riu onao ni mekuhurwo njeki kimuhuko. Households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Andu a wendi mwega na makanitha nio makoretwo makimatwarira uteithio, no thirikari yugite gutiri mundu kuhuta. Tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula, na chakula tumenunua ya kutosha, na kila mwananchi ambaye ameathirika hapa Nairobi na Kenya mzima watapata chakula ya kutosha. Umwe wa mogwati maria magiuka kumana na mwaraho ni mirimu iria yumanaga na giko riri mbura irigirirwo guthii na mbere na kura, ona gutuika ni kunyiha matuko meguka. We expect rainfall to continue over several parts of the country in this next 7 days. Heavy rainfall events are likely to occur in some parts of the highlands east and west of the Rift Valley, the Lake Victoria Basin, and the Rift Valley during the first half of the forecast period. What we expect in the next half is that there will be reduced rainfall and not as intense. Aria mari kuria kuri no gwati wa matuika ni mathiite na mbere na kurio mathame niguo mathemane no gwati wa guthikanio. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki. Aikari aria maikaraga kianda kia demu ya Methisuani mwena wa Wempa gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa ni mambitie guthamio thutha wa demu yo kuihura na kwambiriria guitikirira na kuona demu ino iria ihando iguru. Aikari aria mari kianda kiayo ni moritio mathame toria Joseph Wachira aratariria. Muhuro wa kaunti ya Murang'a demu cia Siranga, Kiranga na ya Methisuani ni imwe cia iria thirikari iragwetire gukorwo gwati-ini wa kuna. Na ino ya Methisuani mwena wa Wempa gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa ni mwerikitie kuihura na guitikirira ikiiga aria me kianda kiayo gwati-ini. Nataga serikali atugeraga kagerete demu iguru. Ta muthenya wa iyo kwaurite ati gutie mundu wa murimo witu waringire othe mararire murimo nginya muthuri wakwa nini ndamuhuriire ngimwira ndakae kuringa demu nehete demu ithite ikayurwo ni tiri igoka iguru. Na riu ona amwe aria makwiriirie demu ino ni mambite guthamio. MCA wa wodi ino ya Kimorori Wempa kiuga bunge ya kaunti ya Murang'a ni marathingata demu ta ici gukoragwo igithikurio mbere ya mbura yurite. Na nitwe thamitie micii 14 na sofa kuma tukamakomborera angi makahoerwo micii kwa andu kuri na mbeca cirahitukirio cia disaster na wodi iraheirwo 200,000 na 200,000 ni gwenda kwira our variable governor ni mbeca nini ikompetwo na warie na mathina maria me thiini wa wodi ya Kimorori. Kikuri ona hinya kunyita thamaki tondu guku no kwe turitagira ciana mutu tariu riria muihuro urakorwo ku tariu ona ndungihota nginya kuona toro tondu mai mo ni marahuyuka na rate nene. Kuihuririra na kuna kwa demu ino ya Methisuani mwena wa Kimorori no kionereria kia uria demu nyingi guku kaunti-ini ya Murang'a irikitie kuihura riu aikari makiorio kwihuga. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Kimorori gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a. Jitago Joseph Wachira.
Ngatho nyingĩ mũno Joseph. Nakuo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie gũthũrima ndemu ciothe kaunti-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ citinatũngia mũingĩ ngero kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura. Mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩgũkuruhania ndemu cia mũingĩ ona cia andũ kĩũmbe wodi-inĩ ciothe 25 cia Nyandarua. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩu thutha wa thirikari kũgweta ndemu 13 cia Nyandarua gũkorwo cirĩ gatagatĩ ka iria cingĩkorwo cirĩ ũgwati o rĩrĩ njũĩ nyingĩ cia Nyandarua cihũrĩte. Nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema kũhũthĩra ndaraca iria cirĩkĩtie kũihũrĩrĩrwo nĩ maĩ makĩria mwena wa Gĩbĩbĩri, akĩongerera atĩ nĩetĩtie ũteithio wa irio cia arĩa mathamĩire thukuru-inĩ wa Rironi na Gacuha Gĩbĩbĩri. Daraja zote maji imepitia juu. Na ukifika mahali kuna daraja na maji imepitia juu, tunakuomba usivuke, usijaribu kuingiza mguu wako mahali maji inafika hata kwa magoti, kwa sababu hatutaki kupoteza maisha ya mtu yoyote. Mũingĩ nĩ ũnyitĩte mbaru mĩhang'o ya gũthũrima ndemu cia Nyandarua, kuona nĩ gũkoragwo na makĩria ma ndemu 100 cia gĩkoroni, na nĩguo gũtigĩrĩra ndemu icio nĩ ciagitĩrwo na kũiganĩra maĩ maingĩ. Aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũiriga o hamwe na kũrikia ndemu citiganĩte wona mbura yakĩa. Gatemu gaka kangĩthondekwo wega rĩ, nĩ kega mũno, no gateithagia andũ biũ nginya gũtaha maĩ, gũtua akorwo nĩ ithanjĩrĩrĩ gũtua. Thutha wakwa nĩ ĩmwe ya ndemu iria cia bata mũno gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na ĩkirie kũhuka kuona andũ nĩ makoretwo makĩrĩma gũkuhĩ na ihumo cia njũĩ, na rĩrĩ thirikari yugĩte ndemu cikorwo cigĩthũrimwo gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ gũthĩngĩcĩrwo kwa ndemu ĩno nĩ gũgũcũngĩrĩra gũkorwo makĩona maĩ maingĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho nyingĩ mũno. Arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no hathara maratara ya gũkuo kwa tĩri mĩgũnda-inĩ yao kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuura gũkũ bũrũri-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ kĩmwe gĩa kũrĩa arĩmi maratara hathara nene mũno, makiuga atĩ tĩri ũrĩa mũnoru ũkuĩtwo nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ng'aragu mbura yakĩa. Nĩguo mbica ihana mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Kĩrĩmunge wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, oro hamwe na matũũra maingĩ ma Mwea kũrĩa mĩgũnda mĩingĩ ĩtigĩtwo ĩtarĩ na tĩri wa igũrũ. Ĩratũtigana hathara nene tondũ nginya ona irio mũgũnda bataraitha ĩrĩa twĩkĩrĩte ona na thumu ĩrakorwo ĩgĩkua, na nĩ ĩroka mbandũ ĩgĩkuaga nyũmba. Ĩna hathara nene. Kũringana na aikari, mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura matũũra-inĩ maya nĩyo ĩcũngĩrĩirie thĩna mũnene kuona atĩ nĩ ĩrahata tĩri ũrĩa mũnoru wothe. Mbura ĩno nĩ tũreteire hathara nyingĩ mũno tondũ rĩu ĩkuĩte tĩri, mĩtaro ĩkĩiyũrio nĩ tĩri ĩgacoka ĩgakorwo nĩ mĩceke, maĩ mothe maroka makĩthiaga kũmomora manyũmba mothe. Irio nacio, irio ciothe nĩ nguĩ nĩ mbura ĩno, tĩri ũkathiĩ wothe, kũndũ twĩkĩrĩte bataraica guothe nĩ thiu, nĩguo tũrambĩie kũrĩma rĩngĩ tũgĩcokagia mĩmera mũgũnda. Arĩmi maugĩte atĩ marathiĩ hathara kuona atĩ nginyagia bataraitha na thumu iria marakorwo magĩkĩra mĩmera-inĩ yao nĩ irakuo ciothe nĩ maĩ ĩgakorwo ĩtarĩ na ũguni wothe kũrĩ mĩmera. Na mbura ĩno nĩ iratũtwara hathara nene mũno tondũ ona twaheo bataraitha ĩratuĩka o ya bure tondũ ĩracoka ĩgacuipwo nĩ maĩ. Bataraitha karĩa tũrekĩrĩte ona kathumu kothe nĩ gakuĩtwo, mĩgũnda ĩgatigwo ĩ empty. Rĩu maugĩte atĩ nĩ thĩna ũngĩcũngĩrĩria ng'aragu kũngĩkorwo gũtarĩ na mĩtaratara o yothe ya gũtigĩrĩra atĩ tĩri ũndũ nakuo. Takorwo no maĩ no matemero na kũrĩa igũrũ moke mandaivat ĩgakua tĩri mĩgũnda rĩu gũkũ gwitũ ndĩrona nĩ kwambatĩru rĩu ĩgatiga ng'ara tĩri guothe rĩu tũgatigwo tũtarĩ kĩndũ. Ataaramu a ũrĩmi makiuga atĩ nĩ ũgwati mũnene wa kwaga tĩri mũnoru na atĩ nĩ ũikaraga kahinda kanene ũngĩgacokereria. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi mambĩtie kuoya mĩtaratara ya gwĩthondekera mĩtaro nĩguo kũgirĩrĩria tĩri wao ndũkaiye gũkuo mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamwaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku. Rathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Sikiza
Skiza chapa. Ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba Skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa. Ushinde. Ndoigire gakadi kaigathi niguo gutinangerie mathogora ma broti goko Top Care niguo we gwatire mugunda na nikio goko Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na tugagwikirira mai na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Neki Tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba gotariha nyumba. Heka undu njui mutoi. Ukai. Baba reko riko guturehaga. Endi, nikatara tinanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de Nyue kwena mae na thitima. Thogora ne kiribagana kenda ma mirongo ere deposit gigana matatu. Balance ore hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Nike nodu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tabuhe horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucie.
ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Andũ 30 nĩo nginyanagia na rĩu matarĩ maronekana kũrũmĩrĩra mũtino wa mũiyũro ũrĩa wonekire maĩ mahiũ Jumatatũ kiumia gĩthiru. Rĩrĩ mũigana wa arĩa makuĩte ngero-inĩ ĩno ũrũgamĩire andũ 60. Mĩhang'o ya gwethana na andũ aya ĩgĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ya mbunge ya bajeti nĩ ĩkinyĩtie gũkũ makiuga nĩ mahete thirikari rũtha kũhũthĩra mũigana wa mbeca ciothe iria irabatarania gũteithia mĩhang'o-inĩ ĩno. Angĩ Wanyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũciĩ-inĩ mwerũ wa ciana cia Ngoriai ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe mwena wa maĩ mahiũ nĩkuo arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ wa mũiyũro wa maĩ mathamĩirio kuma cukuru-inĩ wa Ngea kũrĩa marahũrĩte kambĩ. Gũkũ turacemania na Mĩrĩ wa Njiko na Martha Wanjirũ arĩa maraikara gũkũ thutha wa nyũmba ciao gũkuo, no ona magĩikaraga gũkũ marĩ na kĩeha gĩa kũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ ciao a hakuhĩ arĩa matarĩ maronekana nginyagia rĩu. Nĩtwakuirwo nĩ maĩ twĩra ciara ciakwa mathainĩ rĩrĩa akuirwo na sister yakwa nĩ akuirwo na nginya ona bamĩrĩ ya sister yakwa nĩ yakuirwo. Rĩrĩa sister yakwa makua cio rĩ ucio sister yakwa nĩ akuire, kairĩtu gake nĩ gakuire, mathainĩ rĩu nĩ akuire. Aya angĩ ciana ciakwa ici igĩrĩ rĩ nĩ cionekete, he kamwe gatonekete. Na mũthuri wa my sister na mwana wake na ciana ciake igĩrĩ rĩ nĩ cionekete ciho. Mwana witũ brother-in-law tagwo James Mugai arĩ nyũmba itũ hĩndĩ ĩyo kĩguũ gĩokire mũihũro ũcio wa maĩ twamutigĩte wika kũu. Hĩndĩ ĩrĩa twaiguire maĩ nĩ maoka tũkĩanjia kũhũranĩra thimũ tũkĩriga gweko na yake ndaingĩraga na ya neighbor acio angĩ ndaingĩraga tondũ ona amwe nĩ makuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maĩ, mĩĩrĩ yao nĩ yonekete na angĩ mationekete. Rĩu twahũra thimũ twamwoga nĩ tũkeretie kũmwetha kũndũ kũingĩ gwetha tũgatrack thimũ yake na ĩkoneka yahoreire hau. Rĩu nĩ tũramenya ndangĩkorwo handũ hega na nĩkĩo tũramwetha tondũ nĩ tũĩ arĩ nyũmba thĩinĩ na nyũmba yathire yothe na gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Kĩgirĩko kĩao kĩracora mbica cia bamĩrĩ cia andũ 30 arĩa matarĩ maraonekana thikũ 7 thutha wa mũtino ũyũ. Mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maronekana ĩgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Ndĩndĩ Nyoro nĩ ĩcereire andũ aya na kuga nĩ mekũhĩtũkia mbeca iria thirikari ĩrabatara nĩguo gũtangĩkĩra mabata mao. Ithuĩ tũrĩ ambunge mũno makĩria cia budget tondũ nĩwe tongoragia maũndũ ma mbeca. Mbeca iria ciothe makũhũthĩra kũnyitĩrĩra a Kenya mahinda-inĩ maya maritũ, mbeca icio nĩ tũkahĩtũkia mbunge, reke andũ a Kenya manyitĩrĩrwo ciũria ciũkage baadaye cia mbeca. Mbeca iria ciothe ikũhũthĩka nĩ thirikari, ithuĩ twĩ mbunge mũmenye atĩ nĩma gũtirĩ hĩndĩ kũngĩũka ũndũ mbeca iria ikũhũthĩkwo ciae kũhĩtũkio. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere kura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, a Kenya makĩũrio gũthiĩ na mbere kwĩhũga mũiyũro wa mbura. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Tũgĩthiĩ na mbere aikari 71 itũũra-inĩ rĩa gĩthirũ gĩa Chania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũthamio kũrũmĩrĩra mũiyũro wa rũĩ rwa Chania rũrĩa rũvanĩirie mĩciĩ yao. Rĩu mahetwo ũikaro thukuru-inĩ wa gĩthirũ-inĩ na kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune andũ 2,367 nĩo mahutĩtio nĩ mũiyũro na matuĩka gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ gũkũ kambĩ 14 mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma kothi cia moko thĩinĩ wa kaunti 8 cia gĩtarũ gĩkĩ. Kamau wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thukuru wa mũthingi wa Gĩthiro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni nĩguo mũciĩ mwerũ wa andũ 71 arĩa marahobanĩirio nĩ mũiyũro wa maĩ ma rũĩ rwa Chania, atumia na ciana arĩ o na mba nene ya arĩa mahũrĩte kambĩ haha. Kũringana na aikari aya, rũĩ rwa Chania rwaunire thaa 9 cia ũtukũ wa gũkĩa Jumamothi, na ona gũtuĩka rũĩ rũu nĩ rũcokereirie,
matingĩhũndũka na mũciĩ amu maĩ nĩ mambĩrĩrie gũkunũka nyũmba-inĩ ciao rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kuura. Na makiria ihinda ta rĩrĩ ona ithuĩ no tũraigua tũgĩcaya mũno nĩ ũndũ wa ciana icio. Arafu kũndũ kũu gũtikoretwo kwĩna cioro ciũrĩte ciothe, iria ingĩ nĩ ngue nĩ maĩ, tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ cioro rĩu. Na rĩu nĩ tũretigĩra nĩ ũndũ no gũtumũke nginya mĩrimũ mĩũru na andũ matuĩke a kũrwara. Ciana 40 na andũ agima 31 na kũrũtana arĩa rĩu tũkĩhithĩtie. Athuri aitũ nao makerwo makĩrangĩre mĩciĩ tondũ tũtingĩgĩtiga mĩciĩ ũguo. Koguo gũkũ twĩna thĩna nginya wa kũrara tondũ nginya ũgitĩri tũtirĩ. Wagi wa irio, gĩa kwĩhumba, ũndũ ũmwe na tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmĩire, gũkũ makĩũrio matigacoke na mũciĩ nginya rĩrĩa mbura ĩrĩkĩa. Ona kĩrĩa maĩkorwo maraigĩte wakorwo nĩ nyũmba wakorwo ta mbembe ciagĩrĩirwo itingĩthĩka tondũ nĩ kwĩna ũigũ umĩte na thĩ gũkaya. Wakorwo nĩ wathiĩ nyũmba thĩinĩ waingĩra maĩ kwĩna tũrĩ tũrambĩrĩria kwĩboma kũu. Andũ a Chania Karuthu mena thĩna na thĩna ono ũninirwo nĩ bara na maĩ na thitima na kwa machache. Asante sana. Kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, andũ 2,367 kaunti-inĩ 8 nĩo mahutĩtio nĩ mĩiyũro na matuĩka na ũteithio wa hinahi nĩ ũrabatarania. Koguo maĩ marĩa manyuaga no ma rũĩ rũrũ na rũĩ rũrũ no ruo rũrĩ na kinyesi kĩu. Koguo tukona nginya cholera and other diseases no ciumĩre na ikio atumia na ciana mabete gũtwarwo primary school. Nĩ marabatara indo cia tũciĩtaga non food items kana indo iria ingĩ cia kũhũthĩra ta mattresses, nĩ marabatara mĩrĩngĩti, nĩ marabatara mosquito nets, nĩ marabatara ona especially airĩtu na atumia nĩ marabatara ona indo tauro cia ũtheru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthirũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa aikari kuma itũra-inĩ rĩa Kangai Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩambĩkĩte mĩtaratara na mĩbango ya gũkorwo gĩgĩteithania makĩria kũrĩ andũ arĩa maragũmĩrwo nĩ mĩtino ya hinahi. Aikari aya maugĩte atĩ matacũkĩtie makinya maya kuona atĩ rĩmwe arĩa makorwo mĩtino-inĩ ta ya mwaki nĩ magaga wa kũmakuatha, gũkũ makĩũria itũra rĩrĩ kũheo ceceni nini ya thima mwaki. Buni Wathuku nowe wĩna riboti ĩyo. Nĩ nyĩmbo mahoya itũra-inĩ rĩa Kangai Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũhingũra werũ nyũmba 3 na iria ciakorirwo ikĩheana gũtuĩka mũhu taũni-inĩ ĩno na kũhetũkĩra ũnyitanĩri wa aikari maraka nyũmba ici werũ. Kũringana na andũ a gĩkundi gĩkĩ maugĩte atĩ moyaga makinya ma gũteithania kuona atĩ rĩmwe mũndũ arĩ na thĩna nĩ agaga wa kũmũkuatha. Ũrũmwe nĩ ũtũbundithĩtie ũhoro wa gũkorwo twĩna ngwatanĩro icio tondũ ta rĩu ũrũmwe witũ nĩ wonekanĩte na nĩkĩo na inyuĩ mũkĩte tondũ tiga nĩ ũndũ twĩna ũrũmwe ndiũĩ mũngĩrakinyire gũkũ atĩa. Mũndũ arĩ wika nĩ ahotagwo no mũrĩ aingĩ ũndũ ũrĩa wakora aitha kana nĩ ũmwe wanyu kana nĩ ũngĩ nĩ mũkũhota. Rĩu tũkĩona wega nĩ tũthondeke gĩkundi ona kĩrĩ na ũgoteti oho nĩ gĩkũhota gũteithia community. Maugĩte atĩ ũnyitanĩri-inĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩciara matunda kuona atĩ mũndũ angĩgũmĩrwo nĩ thĩna nĩ mahotaga kũnyitanĩra na kũmahotora thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ ndĩronire ngwatanĩro nĩ njega mũno na gĩkundi gĩkĩ Ngai agĩtũrie na maũndũ marĩa mothe mũrĩbangaga ni mutikanae kũnjĩra nĩ tũrĩnyitanagĩra hamwe. Ndakenerera mũno nĩ ũteithio wa Kangai Forum Group kũringana na mwaki rĩrĩa watũnyitire matukinyĩtie hau matukinyĩtie. Oho aikari makĩũria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhingũra ceceni nini mwena ũyũ wa Kangai kuona atĩ mogwati ta maya ma mĩaki rĩrĩa maumĩra mateithagĩrĩrio nĩ aruna ao kuma mwena wa Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgwati mũnene rĩrĩa kwĩna thĩna ta ũyũ. No MCA wa ward ya Kĩini akiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩna mũbango wa kũhingũra ceceni nene na ya kĩrĩu mwena wa Kutusi. Thi harĩa Kutus nĩũrona twĩna station ya mwaki ĩrakwo nene yarĩkia gwakwo nĩ tũkũmĩ-equip so that no ihote gũtuĩka nĩ kũhota gũthiũrũrũka itũra rĩothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Boni Wathuku. Ase wacho ni nyathini toko winja tosani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear,
Sacrifice and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion, now with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Step out in confidence with our most complete care from the world's #1 skincare brand. Ungienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ungienda mugunda utari na cira, ungienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Deacon College. Itagwo Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deacon College, na nĩnjũĩ ndakwĩra Deacon College nĩtũkwĩraga we train beyond the obvious, na kĩrĩko kĩu nĩtũigaga mũciari ũrethera mwana waku kothi. Deacon College nĩtũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hair dressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tũkwĩraga watũrehera mwana waku tũmũrũmbũye iga maũndũ ma discipline na guidance and counseling ati akiuma gũkũ akorwo nĩ mũndũ mũrũngĩrĩrĩku, na nĩho tugaga atĩ in college education ti kũthomithia fact, rather nĩ kũma train hakiri ciao agakorwo agĩciria ta mũndũ wa kothi ĩyo eka. Karibuni sana Deacon College, where we train beyond the obvious. Deacon College. Ndamunyita ũgeni Jaltosh. Jaltosh nĩ kĩ? Nĩ rĩtwa rĩa andũ mendaine, Njal na Paritosh. No. Oi Ngai. Nĩkĩ kũranunga ngasi? Gwĩka atĩa? Wona Prita ingĩrania kũigua ngasi ĩkĩnunga. Ti gũkũ gwakwa. Nĩ ũrute wĩra kwa Jothi wĩra ũcio wa mahiga ũrarĩhire. Ũrute wĩra ta arũme arĩa angĩ. Niĩ ndikwenda ũhoro ũcio, ndikwenda ũhoro wa mũirĩtu ũcio na hanini. Orege tukathie na mbere na kumunyita ũgeni muno. Muingi wa itura ria 87 Uthiru uraikara na hahu thutha wa gicunjĩ kia mugunda kuhovoka na gutiga gicigo kiria gikunukite njũĩ cia maĩ matheru maria maratherera kumana na ituĩka rĩrĩ. Muingi ni urendekithia thirikari gutuma ataaramu gũkũ niguo guthũrima kana maikarĩire ũgwati kumana na mĩatũka ĩrĩa ĩronekana.
Muingi wa itura ria 87 uthiru woikarite na guoya kumana na kuhofoka gwa gicunji kia mugunda kiria gitigite gitego kinene na gututhuka kwa njũĩ iria gutarakoragwo. O hindi yo ni haranjirie gutuika na hage na ituika rinene na maĩ maingi maratuthuka ta maĩ mekuhingĩrĩirio handu. Koguo niguo tĩri ũyũ wothe ũrona ũranjirie gũikũrũkio nĩ maĩ na kuma muthenya wa ira maĩ makoretwo magitherera na magituaga tĩri ũguo ũrona marathi matu. Ona gũtuĩka gũtirĩ na mwanangĩko mũnene tiga mwako wa kanitha ĩmwe ũmomoretwo nĩ ituĩka rĩrĩ, mũingĩ ũtigĩtwo na hahũ kuona kũrĩ na mĩatũka ĩronekana kũndũ gũtiganĩte. Rĩu marenda thirikari gũtũma ataaramu nĩguo itũra rĩrĩ gũthũrimwo wagĩrĩru wa kana mĩako ĩrĩa ĩrĩ gũkũ nĩ ĩthingithĩtio na matarwo matigakorwo maikarĩire igũrũ rĩa ũgwati ũngĩcoka kũrũmĩrĩra. Gũke kũrorwo nĩgetha kũmenyeke nĩ angĩ mengĩkorwo gwati-inĩ maĩ mathiĩte nginya ha, tondũ tuona na kanitha ta ũyũ rĩ naguo kora kurari na andũ rĩ nĩ ũgwati mũnene ũngira makorire munyaka no korwo nĩ marathomete na mageka atĩ na makainuka. Thirikari tutituona ũndũ ta ũyũ gũkũ nĩ ita rĩa mbere, no twende gũtumwo ma expert mamenye maĩ ma kũrĩa maragera, tondũ thaici gũtiraura no kũragera maĩ maingĩ mũno maĩ mangĩkua mũndũ. Ũguo no twende tumenye ũrĩa maĩ mangĩrorwo na kũrĩa marauma na kũrĩa maragera na magerete nyũmba, tondũ kwĩna nyũmba cia ngoroba na no gũcinikicĩra nathĩ na no gũikarĩtwo nĩ andũ. Rĩu gũtigĩtwo irima inene rĩrĩa njũĩ cia maĩ matheru iratherera kũndũ matarĩ makorwo na njũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Uthiru 87 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩtũthiĩ rĩu ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ona thengia wa igoti kũheana mathaa 48 arigitani hamwe na thirikari makorwo maunanĩire njũng'wa na magetha kĩhonia ndũgamano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩho. Arigitani makinyĩrĩirie atĩ matikũnina mũgomo nginyagia thirikari ĩtĩkĩre kũmahingĩria mendekithia mao. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kumana na wagi wa arigitani. Gĩcibo Joseph nĩwe wĩna ndeto makĩria. Arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka angĩkorwo ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka arigitani hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩgũtuithanio na ihenya. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani na ũrĩa wĩingĩrĩte thikũ ya 54 na ona thengia wa igoti kũria KMPDU makorwo makiunanĩra njũng'wa na ministry. Rĩu arũgamĩrĩri a KMPDU maugĩte matigũcoka nginyagia mendekithia mao mothe makinyanĩrio. Based on the current situation in the country, that government will stop the chest-thumping attitudes and foot-dragging behavior in resolving this issue of... Jana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KMPDU Davji Atera nĩ atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmathing'ĩrĩria kwandĩkanĩra ngirimiti ya kũmarũgamĩrĩra macoke wĩra na ona thengia wa gũkorwo atĩ matiiguithanĩirie mũbango wa ũrĩa megũkorwo magĩcoka wĩra. As KMPDU, all our National Advisory Council and negotiation team are ready in all these 48 hours to meet the government to resolve the issues. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arwaru matarĩ na ũhoti wa gwĩkinyia thĩinĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe marathiĩ na mbere na kũnyamarĩka kuona arigitani matirĩ maracoka. The order of the court is clear that the negotiation is open-ended. That means we must have discussions and reach an agreement which is favorable for both parties, not one party. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Reka tuingĩre thĩinĩ wa kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mũteng'eri Kandie Kibiwot nĩ ateteire ũhotani ũrĩa andĩkithirie mwaka mũthiru thutha wa kũhotana ihenya rĩa kilomita 10 mwena wa arũme hĩndĩ ya mahenya ma avithaa a mbirarũ marĩa makũhanĩkaga ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi. Kandie ahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 28 na sekondi 27 na gũtoria Ronsa Konga na Didimas Lokira akambea Lanet County ya Naikuru. Nake Sela Jepleting niwe uhotanĩire ihenya rĩa mita 500 mwena wa airetu akihũthĩra ihinda rĩa ndagĩka 15 na sekondi 17 na kũrĩkia mbere ya Sheila Cherotich na Cynthia Chepng'eno akambea Isiolo arĩa maiganĩire na namba 2 na 3 mũtaratara-inĩ ũcio.
kushikilia ushindi wangu kama mwaka uliopita, na vile nilijaribu kukanyanga mbele nilisikia mwili si mbaya, ina respond, ndio nikaweza kuenda na nikaamua sasa kushikilia speed ya juu. Mbio haikuwa rahisi, sikuwa najua kama nitawin, lakini nilisema wacha nibahatishe tu nikimbie my own race, na hivyo ndio niliwin, na shukuru Mungu. Hii season kwa 5000 sioni kama nitakompete kwa trials ya Olympic, naona nitakompete 10000, alafu after hapo nione yenye itakuja mbeleni. Githina mbere timu ya airetu ya muthako wa volleyball Kenya Pipeline ne hindukite guku bururi-ini kuma mucie wa Cairo bururi-ini wa Misri kuria irari kunyita itemi mbitikaine cia muthako uyu. Pipeline irarikirie macindano maya na irabu cia muthako uyu cia gitaro kia Africa iri namba 3 thutha wa kuhota aruna ao a Kenya. Timu ya KCB hari gucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 na 4. Timu igire ciumirire gikiro-ini gia semi-finals kuria KCB yahotirwo na seti 3-1 ni Zamalek ya Misri. Goko Pipeline igikio ja wa macindano maya ni Al Aya Oro ya Misri na seti 3-1. Had a silver, the previous we had a bronze, and this time again we have a bronze. We're still yet fighting on to be at the finals and we'll carry the cup for the year 2025 again. We're still optimistic as usual. We are not discouraged. We are still going back strong, and we're going to train harder. And with this one is going to help us so that we can be able to know how we're going to get back our National League title that we lost to our arch rivals KCB. We have beaten them already twice consecutively, and we believe that this year is going to be a year of Kenya Pipeline once again. Na hau no tukinyeria mohoro maitu ma inoro hwaine tucemanie thaa 3 kuria tugukorwo tukiaraniria na muthuriti David Gikugo. Ndagitari David Gikugo niwe munene wa kana uria unyiteire kuria ruhonge rwa riera, ne tugukorwo tukiurania meri matatu ciegie riera. Mutauri witu na njira ciiko ni Njoki wa Chege. Tucemanie thaa cihanda thaa 3. Skiza chapa ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa ushinde. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetwere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory, koguo we urathio kuinstall na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau. Kwigurira yaku hura thimo number 0707752508 kana wetwara ofisini cia Opujab Center Thika Garissa Road. Uneki tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi ukai
Kariko. Baba ko riko kutorehaga. Endi, nikutara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne gribagana keda ma mirongo ere deposit gigana matatu. Balance ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo horo makiria. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#